Akianirira itua riri mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa kurunga mitugo Salome Biako augite undu uyu ni ukunyihanyihia namba ya ohwo aria macokaga njera thutha wa kurikia kioho kiao, amwe ingi macokagira ciiko cia WIKINAI riria mauma njera. Hamwe na mitaratara iria thirikari ibangite gukinyaniria ni guthomithia ohwo kothi cia moko cia gikiro kia iguru, undu umwe na kumuhe mataro ma muturire ma kwitikira niguo mahote gucenjia mitugo yao. Iria irenda kwambiriria center etagwo Hobbies and Handicraft Center ya guthomithia afungwa guku gwitu maundu-ini makonainie na njuiri, guthondekwo njuiri na beauty na carpentry na laboratory computer labs na counseling nigetha tuhote kumateithia macenjie nigetha makiuma guku makorwo macenjetie pio na mahote kwirugamirira mauma kuria. Akiaria ri njera-ini ya Nanyuki, Biako niongereire kuga thirikari iri na mubango wa kugacirithia na kwagirithia miturire ya ohwo riria mari njera na ho kumahotithia kuongerera ugi maundu-ini matiganite. Oho Biako nioritie muingi witikagire kuhimbiria ohwo riria mauma njera niguo matigacokerere mitugo yao ya hau kabere. Especially andu a guku Nanyuki matuteithiririe tuteithie andu aya nigetha matikanacoke, tondu mathina maria menamo andu aya me guku thiini tutangigeria kumateithia no magacoka guku, na this is what the Correctional Services Department irageria guthengia uhoro wa andu gucokaga njera. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani.